kana mundu ukoretwe kireire kuiguithania mabũrũri mataraiguana kana ikundi itaraiguana na muthenya wa umuthi no tugugieterera gukiona no gukorwo akiri mwaria wa kana mwaria wa gikiro kia iguru thiini wa mahoya maya no ririkane magukorwo makihanika mukawa-ini umwe guku Nairobi barabara-ini ya Thika Road na no tugukorwo tugikimurika maundu macio maundu mangi tugukorwo tukirumanirira namo ni tugukorwo tukirumanirira na riboti iria igukorwo igikunuka Nejo muthenya wa ira ni uramenyire ati ni kurari na giikaro kia mwanya thiini wa bunge ya bururi giikaro kiria kiraragiriria Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua kumana na miario iria ati akoretwo akiaria atongoria Junet Mohamed niwe mutongoria wa aria nini thiini wa bunge ya bururi odumwe na mutongoria wa aria ingi thiini wa bunge ya bururi Kimani Ichung'wa na kiheri gia atongoria matongoretio ni utongoria wa bunge marakorirwo makiuga Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ndagirire gukorwo agithiururuka muingi-ini agirire gukorwo ari muhingire Kenya ati miario iria araria ni ya gucugira ngui ni tugweterera kuigua hihi macokio kuma kuri atongoria manyitaga Rigathi wa Gachagua baru ona ningi kana we ni gukorwo agikiaririria ndeto eno no tugukorwo tugikieterera tuone hihi mawoni namo ma kuri arigitani magomete kaunti nyingi ni ithiete na mbere na kugumirwo ni migomo ya arigitani na no tugugieterera gukionera nakuo hihi kiama giki kia marigitari KMPDU kana kuri hihi ndeto gigukianirira na makiria horo wigie aruti a wira aria kana manathi aria mandikitwo rungu rwa mubango wa UHC Universal Healthcare aria makoretwo mugomo-ini kwa makiria ma ciumia 6 maya na mangi mothe ri tuguthie tugikunengagiriria rege riu tucenjie gia tuguthamira mwena uria ungi niguo tukorwo tukimenya ngatheti cigukorwo ihana atia ndiramenyithio ndio na mbere na kwamba gukurora ndumiriri yaku mbere ya turingite mwena uri ungi muhei mwerekera muthenya wa umuthi ni mundu gwitwo Charles Chamo na ni thengio muno mundu gwitwo Chamo ni undu wa gutwarana na ni uguo ndeto eno ni ng'eni ugikondu utaramenyerete ri no nginya gikaraga ugikiragwo thoga mwena ucio guka mwena uyu ungi na ngakena muno ni undu wa undu ucio rucini rwa umuthi ino ni tabarira njeru ya Kameme TV rambiriirie muthenya wa Monday kuri muthenya uria turiko tukinyitanira Kameme TV na Kameme FM na tabarira itu iritagwo arahuka rikiratha ni kugacirithia wathi wa kura wikagirio ngi niguo maundu namo magakorwo magigithiete mari mega ndirathie kuria rurenda-ini rwa Facebook nikuo ndirenda kuhungura niguo nyone nawe maundu wikarite atia kana uramatwarithia na njire hana atia ni ucio ngikinya kuo mundu gwitwo James Maina urajira wi mutambo-ini thengio muno ni undu wonyitaniri waku Madam Grace urauga wi kuria mwena wa Karatina ona we ni thengio muno ni undu wonyitaniri waku ni ndirona na hari mundu ungi urajira etagwo Maina baba onake mutambo-ini kiroko kia umuthi na Kameme yagirite kwagira hari mundu ungi nake arajira etagwo Sami ndona njira wi mwena uriku ona we urajira wi mutambo-ini na maundu magirite kwagira thank you very much Naomi Mwangi wi kuria mwena wa Githumu Kandara uruga ona we ni warahukite wi mitambo-ini Semian Kam ona we urauga wi mutambo-ini thengio muno ni undu wa itemire yaku ona we utarandika haria hothe uriri ndiragiona ona we wi mutambo-ini Nick Washira urauga wi mutambo-ini na wetereire muno kumenya maria mari ngatheti-ini Kimwa Kimtech ona we urauga wetereire muno kuingira ngatheti-ini niguo menye ona kuo kuhana atia Subgal Tamasha ona we ukanjira wi mutambo-ini Joseph Kuria uroria niki marori wa Munyoro na we araria maria mari ngoro-ini citu na mundu gwitwo Amos urauga ona wewe mutambo-ini na maundu ti mega uria magirire gukorwo na no tugukorwo tukirora riboti ingi riboti cirauga ati thutha wa aini akuma gitaro kia Mount Kenya gukorwo magicera thingira-ini wa munini wa president kuria mwena wa Karen kiumia kituku
na magĩkorwo magĩũkĩrĩrwo na njĩra nene mũno. Mũini ũmwe gwĩtwo Samido Samuel Muchoki nĩ akorirwo agĩthiĩ igongona-inĩ rĩmwe na agĩthingĩrĩrio nĩ mũini nĩ mũingĩ ũrĩa weyumĩrĩtie aheane mũrũgamo wake wa gĩũteti nake maũndũ-inĩ marĩa marathiĩ na mbere, nake agĩkiuga o ũrĩa kũrerwo noguo mwauga na inyuĩ mwanjĩra, akĩaria ũhoro wa one time na akĩongerera ciugo ciake nĩ inyuĩ mwanjĩra ũguo. Na kũrerĩkana kumana na ũhoro ũcio rĩu nĩ arĩkĩtie gũthamio kuma ceceni-inĩ ya borithi cia kawaida gũkũ Nairobi, na rĩu atwarĩtwo borithi-inĩ cia kũhĩtana na mahiũ na rĩkoragwo kũrĩa mwena wa Girigiri nĩkuo headquarter ya Weri, na kuma Girigiri rĩu no atũmwo kũndũ guothe kũrĩa rũhonge rũu rwa anti stock theft unit rũngĩenda kũmũtũma akang'ethanĩre na mahiũ. Kũrerĩkana ndeto ĩno nĩ ararakire anene a borithi na njĩra nene mũno hĩndĩ ĩrĩa monire kana meiguĩrĩire mĩario ĩrĩa akorirwo agĩkiuga. No ngathĩti nĩ ĩrathiĩ na mbere na gũtarĩria we ndanahota kũheana mũrũgamo wake, nĩ araugire nĩ gũkorwo akĩheana ndũmĩrĩri ĩno kahinda gatarĩ kũnene, no kwa ihinda rĩrĩ gũkerĩkana atĩ maabitha a borithi mamũkĩrire riboti kũrĩ mũthenya wa Jumaa ũtukũ, na mũthenya wa Jumatatũ nĩ marĩkĩtie kũiguithania ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire gũkorwo rĩgĩtacũkio. Maya no mathĩna mamwe ma gũkorwo ũrĩ wĩini-inĩ na ũrĩ ngumo-inĩ na hihi ũkĩoneka kana mũingĩ ũkĩenda gũthingĩrĩria korwo ũgĩrũgama naguo, na tondũ mũingĩ naguo nĩ ũrumĩtie andũ aya, ndeto ĩyo ĩrĩ ngathĩti-inĩ ya The People Daily tũgũkorwo tũkĩmĩamũkĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na ningĩ ngathĩti ĩyo no ĩgũkorwo ĩgĩtũtarĩria makĩria ũhoro wa thĩna ũrĩa ũgũmĩire bũrũri. Kũrerĩkana atĩ ũkĩa ũrathiĩ na mbere ũkĩongagĩrĩrĩka, athĩni thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya handũ ha kũnyihanyiha kuma mwaka wa 2020 kana athĩni makoretwo makĩongerereka, maũndũ ma kĩmũthingi magakorwo marĩ maritũ mũno kwĩgwatĩra kũrĩ mũndũ o wothe, na ningĩ ngarama ya mũtũrĩre ĩgakorwo na mathogora ma igũrũ ma indo magakorwo marĩ maũndũ maritũhĩire a Kenya. Gĩthomo gĩtirahutĩka, kũrerĩkana rĩu gĩthomo ũrĩa kĩrathiĩ kĩrorete gũtuĩka kĩndũ gĩa itonga kana ũndũ wa kwĩgwatagĩra nĩ itonga. Ona mbunge no ĩrakorirwo ĩkĩiguĩra ciana tha mũthenya wa ira hĩndĩ ĩrĩa yakorire ĩgĩcenjia watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ, na ĩrakorwo ĩkĩgathĩka ciringi birioni 5.9 iria igũtũthĩka kũrũgamĩrĩra igeranio cia mũingĩ wa bũrũri kana ciana cia bũrũri, kĩgeranio gĩa KCPE na kĩgeranio gĩa KCSE. Rĩu ndĩreka tũthiĩ tũcenjie o hanini tũcoke tũcokererie.
Mwiroreri mwende riu ni tuingire mwena uyu ungi nakuo tuingire magatheti-ini tumenye uria mahana rucini rwa umuthi na toguo ndakorwo ngikumenyithia hau kabere tuko tukinyitanira na Ng'ang'a Mbugua ni mwandiki wa mabuku ni gututeithiriria gutaukwo ni mamwe maria mari gatheti-ini na karibu sana gwa Kameme TV. Asante sana na niwe gari gukuona thutha wa miaka mingi. Twiriganite kahinda kanene muno. No ngurumagirira uguo na no nguonaga haha unyitirire muthigi. Asante. Karibu sana. Ni urairie mwaki? Kwanyu ni kwega? Ni kwega pio. Ehe. Ah, good. Ndera twirike gatheti-ini. Matumbeka ni mokire gucera. Ni mokire kuhoya aria maibwikaga wa magoto. Wendaga rukurumiriirie. Mwiroreri mwende abogeithia mwiroreri rucini rwa umuthi. Ndenda kwithia andu aria othe matirораgira umuthi ndona kwina guruku hanini na githungu andu pegaga variety is the spice of life. Okay. Rimwe ni wega kugarurira ngando cia yato cia kiria nema na geithia muthuri umwe wetagwo Lawrence Njage na mutumia wake ni matigirwo ni mami wao maramuhurukio umuthi na ndimwere pole. Asante. Karibu sana. Tukiambiriria na gatheti ya The People Daily kiongo kia gatheti ino rucini rwa umuthi yokireire niki gitumi a Kenya maratwika athini o uria thiku irathie yugite why more Kenyans are becoming poor ati uria mahinda marathie noguo thina urathie ukiongagiririka ndakoro ndakuhutiria na ripoti ino kana ndumiriri ino ni tamburukitio wega karatathi-ini ga gatano ka gatheti ino na irauga ati kuringana na uthuthuria uria wekitwo ni ruhonge rwa bengi ya thi rugite ati kuringana na ripoti iria yekitwo ni ruhonge rwa bengi ya thi ironania ati kuma mwaka wa 2019 2020 ukia ukoretwo ukiongerera na gikiro kinene muno. Ripoti ni rauga ati mwaka wa 2019 Kenya aria mari na thina mukiruku mari milioni 15.8 na gwikinya mwaka wa 2022 Kenya mongererekete nginyagia milioni 19.1. Ino ni ripoti ya World Bank irathie na mbere kiuga gogo igacoka kauga atia ati nakuo gukura kwa utonga wa bururi ni kugwite na njira nene muno thiini wa mwaka wa 2023 utonga wa bururi warugameire ciringi trilioni 16.2 no mwaka muhituku utonga uyu uragwa na ciringi trilioni 1.2 na urugameire ciringi trilioni 15 na maundu maya magakirikana ati makoretwo makirituhira Kenya wonganirira mathogora maiguru maindo cia kimuturire na cia kimuthingi na undu mwe na garama ya muturire maundu maya magakorwo gererekete na njira muno hihi njira nene muno hihi hau ukuona atia andu World Bank maikaranga o mwaka ni marutaga ripoti ya kuonania uria economy irathie na mbere na mwaka uyu ndiri na mbica njega tondu ironania kuma miaka ino iri mithiru andu aria mathiete gukorwo mena ukia ni mongererekete no iyo ti dalili njega ya economy uguo ni kuga atiriri kwina mbeu njithi nyingi especially icagi-ini aria mena uhoti wa kuruta wira no matire na mawira koguo hau hena thina na riu ngirora imwana iria nini iria itakoragwo ciandikitwo ri mundu angigura nduthi umenya ni ukuriha VAT nduthi iyo ukigura maguta ni urariha VAT ukigura magata ni urariha VAT World Bank kaiga atiriri magoti maya especially mau metagwo direct taxes ni maratuma mundu uria muthini athine makiria tondu ona ciringi ire urona nini nira rĩo nĩ igoti ritagwo direct tax koguo makaiga atiriri igoti rĩngĩnyihanyihia ũrĩa andũ aya matarĩ mbeca nyingĩ no kwagagire nigetha ũngĩkorwo wĩna ciringi 100 okorwo ũrenda gũtũmĩra mami wanyu ciringi icio 100 rĩ ndekũrĩhio ciringi 5 gũthiĩ gutuma ningĩ menye wathi kuruta 5 nake arĩhio 5 na wathi kuruta no ekũrĩhio ciringi 10 riu hau niho kũrethwo atiriri andu aria matarĩ mbia ni marona thina makiria tondu magoti ni maramahinyĩrĩria ucio ni undu wa mbere wa kerĩ ni kũrĩ andu aingĩ mũno mathomete mathiĩte nginya college universities TVET na mationete mawira tondu economy ndĩrĩ ĩrahingũka ũrĩa kwagĩrĩire no ndũkariganĩrwo atiriri riboti ĩno ĩrathuthuria kuma mwaka wa 2022 no ririkane ni kwari na andu aingi muno mathire magitwika thini ni undu wa covid andu acio mageka recover matwike riu ni mena mbeca cia kuga ati riu no mahote kwirugamirira
gũtwara mwana cukuru mũndũ mũrwaru no ahote gũthiĩ thibitarĩ andũ acio nĩ megũikaranga. Na nĩ ongereire gakiuga atĩ maũndũ mathiĩte maritũhĩte ũũ atĩ nginya gĩthomo rĩu nĩ gĩkoretwo na ũtiganu mũnene mũno, kwĩna kĩndũ kĩretwo kwaga ũigananu na gĩthomo kĩroneka tarĩ gĩa itonga rĩu, na ngathĩti ĩno ĩgagĩthiĩ na mbere na gũkĩana riboti ya bithi cia kũrĩha mathomo makĩria ma secondary igakorwo itarahutĩka, ĩkagweta mũtaratara ũrĩa wĩrĩga kũrekererio wa gũrũgamĩrĩra mathomo ma university funding model onayo nĩ ĩrathutũkania, na ningĩ ĩgakĩongerera maũndũ ma irio ma cukuru-inĩ ũndũ ũmwe na mĩgendere, na ĩgakiuga ũrĩa kũrathiĩ gĩthomo nakĩo kĩahota gũkorwo ti kĩa andũ othe. Hena riboti ti nyumu nĩ hĩndĩ tũramĩthuthuria ĩkĩtwo nĩ kĩama gĩtagwo Zizi Africa, na kĩronania atĩrĩrĩ thĩinĩ wa itũra ta Murang'a, Isiolo, Kakamega na kũu Tandagũrĩti gũkũ Nairobi rĩ, andũ nĩ mararemwo nĩ gũthiĩ cukuru, ciana nĩ iraremwo nĩ gũthiĩ cukuru, wa mbere tondũ matirĩ na uniform, wa kerĩ he marĩhi thirikari ĩtarũgamagĩrĩra. Rĩu thirikari nĩ yugaga atĩrĩrĩ ũngĩthiĩ day secondary school ndũkarĩhe, no mwarimũ akwĩra atĩrĩrĩ mwana nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrĩha cukuru etha ngiri. Angĩkorwo wĩ mũciari na ndũrona ngiri ĩyo ya o mweri rĩ, nona mwana ũcio nĩ agũthĩnĩka. Ũkerwo atĩrĩrĩ mwana waku nĩ oĩ mathabu ĩ kana nĩ oĩ gĩthũngũ ĩ, ndĩrenda kũmũtwara handũ mageke macindano, mwana waku akaga tigiti wa gũthiĩ handũ hau. Okorwo nĩ kũndũ ta North Eastern Kenya andũ aingĩ matirĩ na indo ta uniform, rĩu ũrathiĩ cukuru ũkerwo inũka wambe ũthiĩ ũgethe uniform. Ũkĩinũka wakora mũciari nĩ athire na ng'ombe na mbũri ruru, agacoka thutha wa wiki 2 kana thutha wa wiki 3, ũgwĩka atĩa? So ũkona gĩthomo, na nĩwe gĩthomo nĩkĩo kĩiganania kĩa andũ arĩa athĩni na andũ arĩa mehotete, nĩkĩo gĩgũkũringia mũkuru. Rĩu kũngĩtuĩka mwana wa mũthĩni nĩ araremwo nĩ gũthiĩ cukuru kana nĩ araremwo nĩ kũrĩkia, umenye thina nĩ ũgũthiĩ na mbere ũkĩongererekaga. Tukĩrĩkĩrĩria thĩinĩ wa riboti ĩyo ya gĩtũmĩte ya Kenya makorwo mathiĩte na mbere na kũgĩa na thĩna mũno, ĩrathiĩ na mbere na kuga atĩ ũkombi ũrĩa tũkombete mbeca naguo na ngarama ĩrĩa tũrarĩha mbeca ici nayo na ngombo ici nayo nĩ ya igũrũ na gĩkĩro kĩnene mũno, na World Bank ĩkauga atĩ kũrĩ na ũgwati wa bũrũri wa Kenya gũkorwo ũkĩremererwo nĩ kũrĩha mathirĩ marĩa ũrĩ namo ma kũrĩa tũkombete, na ĩgakiuga ũyũ nĩ ũndũ ũngĩgũmĩra economy ya bũrũri na njĩra nene mũno, na nĩ ũhoro ũkoretwo ũkĩgwetwo nĩ atongoria matiganĩte. Mheshimiwa Ndindi Nyoro nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo mũhari-inĩ wa mbere kuga nĩ tũrakomba ũru, nĩ tũkĩrũkire, hihi naho tũkinyĩte haha. Thĩna mathĩna merĩ thĩinĩ wa ngombo. Wa mbere tũtirona nĩkĩ tũreka na mbeca ici cirakombo, ũcio nĩguo thĩna wa mbere. Wa kerĩ twĩrima-inĩ na handũ ha gũtiga kwenja rĩ, no kwenja tũrathiĩ na mbere na kwenja. Riboti ĩrĩa ĩraumĩte kiumia gĩthiru ĩraugĩte thutha thĩinĩ wa mĩaka 2 nĩ tũkombete kĩndũ ta 1.4 trillion, na icio nĩ ciringi nyingĩ. Ũguo nĩ kuga thĩinĩ wa thĩinĩ wa bũrũri wĩ hakuhĩ gũkinya kĩndũ trilioni 10, na nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ tũronete ũhoro ũcio harĩ ũtonga wa bũrũri. Tuge mbeca iria cirarehwo thĩinĩ wa bũrũri, gĩcunjĩ kĩa 70 kĩrahũthĩrwo kũrĩha rũni, tũgatigwo na gĩcunjĩ kĩa 30 gwĩka maũndũ maya mangĩ. Na nĩkĩo ona kũndũ ta Kiambu arimũ makĩgoma tondũ gũtirĩ na mbia cia kũrĩha mĩcara. Civil servants thikũ ici nĩ maracerithĩrio nĩ mĩcara tondũ twarogota igoti harĩ ciringi 100 iria tũrarogota, ciringi 7 cirathiĩ kũrĩha marũni, tũgatigwo na ciringi cigana o harĩ 100. Nĩ hinya mũno ũngĩka ũkĩhota kwĩrũgamĩrĩra na ciringi 3 harĩ 100. Haya, tũkĩrora karatathi-inĩ ga kerĩ ka ngathĩti ya The People Daily kĩroko kĩa ũmũthĩ, ĩna ng'ano igĩrĩ. Twambĩrĩrie na rũgano rwa mbere, na ĩratarĩria atĩ ambunge mũthenya wa ira nĩ maragĩire na kĩgomano kana gĩikaro kĩa mwanya thĩinĩ wa bunge ya bũrũri, na marakorwo magĩkĩarĩrĩria ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi wa Gachagua, na marakorwo makĩiguithanĩria na kayũ kamwe Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua agĩire gũkorwo ahingĩrĩtwo njera, ndagĩire gũkorwo agĩtĩkĩrio gũcemania kana gũcera mũingĩ-inĩ. Kũringana na Mheshimiwa Kimani wa Ichung'wa ũrĩa nĩwe mũtongoria wa arĩa aingĩ thĩinĩ wa bunge ya bũrũri, nĩ atĩ mĩario ya Gachagua ĩronania mũndũ mũru mũno, no na hihi mũndũ ũngĩkorwo arĩ na thĩna wa kĩmeciria. Mĩario ta ĩno nĩ ĩrarekereirio nĩ Junet Mohamed, rĩu magĩũkĩrĩra rũhonge rwa kũhĩtana na kana gũthingatithia thayũ wa mũingĩ NCIC ũndũ ũmwe na rũhonge rwa borithi na mũnene wa borithi Douglas Kanja, makiuga atĩ honge ici nĩ igondereire mũndũ ũyũ mũngĩramũnyitĩte ta ira no ti ũmũthĩ. Hĩndĩ ĩrĩa Rigathi wa Gachagua aikirio nja rĩ, ndarire andũ harĩa aikagio tiho egwaga. Andũ meciragia gũthiĩ atuĩke mũrĩmi, aikare wa Munyoro, ahorere ta athuri arĩa angĩ a gĩcagi. No ngwĩciria he handũ hakinyire mũbira ũkĩgarũrũkanwo, na Rigathi akĩona nake no ahote kwĩyarĩria kũrĩ mũingĩ na athiĩ kũrĩ andũ na ahote kũmarĩria. Ngwĩciria ũhoro ũcio nĩ ũragia andũ arĩa me thirikari-inĩ tondũ ũguo tiguo mabangĩte mũbira ũgũthiĩ. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ,
Ũguo Rigathi araugire atĩ nĩ gũgakorwo na haro rĩ, ndanaiga wega nĩ ma, no araugire atĩrĩrĩ, no kũgĩe haro angĩkorwo gĩthurano nĩ gĩkaiywo. Koguo rĩ, thirikari tondũ nĩyo ĩbangaga gĩthurano rĩ, nĩ make sure atĩrĩrĩ gĩthurano nĩ kĩrekwo wega, nĩgetha gũtikae kũgĩa na mũndũ ũkũria kĩũria kana kũgĩe na ngũĩ andũ makĩũria kaĩ gĩthurano gitũ gĩekwo atĩa. No ririkana thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya andũ matikoragwo na thĩna na gũikia kura, thĩna ũkoragwo na gũtara mathabu mau magĩgakinyanĩra. So thĩna witũ ndũkoragwo wĩ gũikia, thĩna witũ ũkoragwo wĩ gũtara. Nĩ twĩkĩre mĩtaratara ĩrĩa ya kũhotithia kĩama kĩa gwĩkithia ithurano gĩkorwo kĩna ũigĩrĩrĩku na mbia cia kũigana na ũhoti wa kũigana wa gwĩka gĩthurano gĩtheru na gĩthurano na mũndũ ona resort nĩ akaiga ũũ nĩguo wendi wa mũingĩ. No kwaga ũguo no kũgĩe na ngũĩ, ũguo nĩ ũhoro wa ma. Tũrĩ riboti-inĩ ĩno ciarĩ ciũria iria yumĩria meciria-inĩ ma mũingĩ, na nĩ twĩrĩga kuona mũmbunge wĩtagwo Dan Wanyama athiĩte kũrĩa icera-inĩ rĩa president akĩaria mĩario ya kuonania thĩna wa bũrũri nĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Nĩ twĩrĩga kuona Mũrũchimwa Oscar Sudi akiuga ona ciaga kũigana rĩ nĩ tũkongongerera nĩ tũkaimbĩrĩria. No atongoria yerĩ gatagatĩ ga atongoria harĩa ũngĩtuorire na gũkũ Lamu akiuga Mũgĩkũyũ kwenda kũrũgama ambatĩre rũgongo no ti athia karũgame mwena wa gĩcũa-inĩ, na matihetwo mweke tondũ tũronire Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua kĩheo kwarĩrĩrio thĩinĩ wa mbunge. Ndeto ĩno ĩratuonia atĩa? Maũndũ matirathiĩ wega, ũcio nĩ ũndũ wa mbere, tondũ nĩ kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kwĩna wĩigĩrĩrĩku thĩinĩ wa siasa. Nĩ ũkuona mũthenya ũngĩ Rigathi nĩ aragereire gũthiĩ mwena wa Vihiga na ũhoro ũcio nĩ ũrarehire ngũĩ. Wa mbere twarie kĩhoto mahinda ma campaign ti makinyu, no andũ othe nĩ manjĩtie kũhũra campaign. Koguo andũ othe nĩ mahĩtĩtie campaign mareka nĩ wĩra mararuta. No ndũĩ ona ũngiuga ĩno ti njogu na nĩ tũramĩona ĩna mũguongo nĩ tũkũmenya nĩ njogu. So ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ, thĩinĩ wa katiba ya Kenya rĩ, andũ nĩ mahetwo wĩyathi wa kwĩyaria, no ndũhetwo wĩyathi wa kũruma mũndũ kana kũruma rũrĩrĩ kana gũthũkia bũrũri. He kĩndũ gĩtagwo national principles, ciĩtagwo national integration, peaceful coexistence, equality, ikoragwo ci principles 19 thĩinĩ wa katiba. Andũ ateti magĩrũmĩra principle icio rĩ, tondũ mũingĩ maita maingĩ ndũkoragwo wĩna thĩna rĩ, bũrũri no ũthiĩ wega. No rĩu ũrakora mũndũ ũrathiĩ akaria maũndũ matagĩrĩirwo nĩ kwaria, no menye ithuĩ twĩ marũrĩrĩ 44 thaa ici 45 tuongererwo hĩndĩ. Ndũngiuga rũrĩrĩ rũrũ nĩruo rũrathũkia bũrũri na rũrũ nĩruo rũrathondeka. Ithuothe twĩ hamwe, okorwo nĩ tũrathiĩ na mbere tũgũthiĩ hamwe. Twiga kwĩna andũ milioni 19 arĩa marĩ rungu rwa thĩna. Ũguo nĩ kuuga matithũkũmaga 200 mũthenya. Mũndũ ũcio athũkũmaga 100 athiĩ mũno 150. Andũ acio nĩ a rũrĩrĩ rũrĩkũ? Rwa Kenya. Rũtiũĩkaine. Rũtiũĩkaine nĩ rwa Kenya. Kwĩna andũ a Western, kwĩna andũ a North Eastern. Rĩu ndũngiuga atĩ rũrĩrĩ nĩ ruo rũthĩni. Andũ a Kenya okorwo kwĩna thĩna nĩ tuga thĩinĩ wa bũrũri kwĩna thĩ. Okorwo andũ othe nĩ mararĩhio magoti nĩ tuga andũ othe nĩ marahinyĩrĩrio nĩ magoti. No ti kuuga atĩ inyuĩ nĩ inyuĩ mũrarehe thĩna. No kwĩragwo ngwacĩ ya mwana wene nĩ ĩhoragia mwaki. Rĩu andũ marenda gũtua andũ a kĩrĩma-inĩ rĩ, nĩo ngwacĩ yao. Na matiagĩrĩirwo nĩ kuuga ũguo. Okay. Tukirora riboti ĩngĩ ori garathani-inĩ gaka ga kerĩ ka ngathĩti ĩno nĩ atĩ kũrĩ na mũndũ kuma kaunti-inĩ ya Kajiado aretwo Bryson Magla, na nĩ athiĩte igoti-inĩ inene arenda gĩthurano kĩnene gĩtikanekwo mwaka wa 2027 gĩkwo mwaka tũrorete mweri wa kanana, na aratarĩria kauga atĩ kũngĩkinyanĩra gĩthurano gĩkĩ nĩ gĩgekwo 2027 gwakorwo kũrĩ mũgarũ na gatiba ya bũrũri, na gĩtũmi nĩ tondũ gĩgakorwo gĩgĩkwo mwaka wa 6 no ti wa 5 torĩa gatiba yugĩte. Na rĩu nĩ arakĩũria igoti rĩthing'ĩrĩrie IEBC, ministry ya kĩgĩna, honge ciothe inyitanĩre kĩgĩna kĩrĩa kĩagĩrĩire gĩa gũkinyanĩria gĩthurano gĩkorwo gĩkĩheanwo nĩguo gĩthurano gĩkwo mwaka tũrorete. Mawakiri maigaga atĩrĩrĩ, the law is very clear. No ũhoro wa ma nĩ atĩ watho ndũkoragwo waraganĩtie maũndũ mothe. Katiba ya Kenya yugĩte atĩrĩrĩ, gĩthurano kĩrĩkagwo Tuesday ya ya mweri wa 8 ya mwaka wa 5. Koguo rĩu ũkũririkana aranjia gũtarĩra mwaka wa 5 ha. Tuga twekire gĩthurano 2022. 22, 23, 24, 25, 26. Wanyita. No mwaka ũcio ndũnathira wa 22. Rĩu no anje kuga 23, 24, 25, 26, 27. Mwaka wa 5 wĩha. Na nĩkĩo ngũrire thĩna witũ ndũkoragwo wĩ gũikia kura. Aca. Ũkoragwo wĩ
gutara tondu tutiramenya nginya mwaka wa gatano haria urathirira na haria urambiriria so igoti ni rithi hau rithathaure no nie ingiurio woni wakwa ingiuga githurano gigekwo mwaka wa 2027 tutire na ABC acha gutire na mutaratara sorry ndongihota tutire tweka kindu gitagwo boundaries review andu aya ni mathiete igoti-ini kurugamia aria makarugamiria githurano matikae kuheo wabici matikae kuheo iturwa ucoke uge next year mweri wa 8 tuthie githurano tutire turamenya nginya candidate no tutire turamenya kuria tukaruta ballot tutire turamenya kana andu aria mandikitwo ni IEBC ni makuire kana ni mathire mawira mangĩ tondu hatikire undu magika magitindaga muhohio koguo korwo ni judge ingiuga oguo tutanyite twike 2027 twike oguo no thina witũ ndakora ni gutara tondu na gatiba hario hangi yugite ni tamu ya miaka igana 5 no riu ri no yo yugite atiriri the first Tuesday of August the second Tuesday of August in the 5th year 5th year ni riku tugugieterera eke mawakiri macire na cirithania mataure tugithie karatathi-ini ka ngathĩti ĩno ya The People Daily tuingire karatathi-ini ga gatatu kari na riboti yegemaine na ũrĩa aini a gĩtarũ kĩa Mount Kenya makoretwo makĩinio gĩcandĩ na nĩ thutha wa gwĩkinya igongona-inĩ rĩa Deputy President Professor Kithure Kindiki kiumia kĩhĩtũku gĩikaro-inĩ gĩake kũrĩa mwena wa Karen na magĩkorwo makĩonania ta maranyita mbaru thirikari. Ndeto ĩno ya matũngirie haro na mbũkĩrĩra nene mũno nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na aingĩ ao ngathĩti ĩno ĩrauga rĩu nĩ betie kuhoya muhera na magakirikana maronekana ta andu manyitanĩire na andu aria maranyamaria muingi wa bururi na magakirwo ati ona thengia gukorwo wira wao ni wa kuina na gukenia andu marakenia andu aria makoretwo magereire nditi nene muno kumana na mitaratara ya thirikari na riu makigwetwo muini ta Samido muini ta Night K Kamso mundu gwitwo Jose Gatutura ni amwe aini aria macokete riu kuhoya muhera kuri ya Kenya na ningi magatariria guthie kwao kuria mwena wa Karen ndurari murugamo wa giuteti no marabangaga uria thirikari igiteithiriria aini kwarahura uini undu umwe na creative economy guku bururi-ini Kenya betheke tondu ariri katiba ya Kenya yugite atiriri o mundu othe ena wiyathi wa kwarera mundu uria ungi na wa kwiyaria na wiyathi wa kwiyaria ri ni nginya wiyathi wa kuina ntuiguithaniria hau ndu biu aini marathi marona anene a thirikari marathire kuona deputy president muingi uramera atiriri akorwo inyu ni murenda kuthi na wiyathi wanyu kuri mundu ucio ri ithuĩ na wiyathi witũ ri reke ituremwo ni kuthikiria nyimbo cianyu no riu nake ri mundu uracakĩire uhoro ucio ri ni mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua tondu arathire kanitha raiga atiriri andu aria marakirire ndaraca ni marathire mwena uria ungi reke turemwo ni kuthikiria nyimbo ciao na thutha wa thikũ igĩrĩ kana thikũ ithatũ ri social media cia aini acio ri andu marahururukite kuharuruka na andu maratiga guthie kirabu kuthikiria nyimbo ciao na kuria maretagwo ukona ni marathie kuina although ndathire Saturday ndathiete kuona Samido na ninire wega nokete gwitå Rwaka riu ni ndia hindi tutiakiritwo tutikagethi kumathikiriria na kwari kuihuru koguo ri andu ni marore bururi uria urathie nigetha matikae kuhitania na muingi nigetha tugithie na githurano ri tugathi twi kindu kimwe tondu ni njidangiuga uguo ndu itarita uragwo na njugu memwe riu kungituika aini aitu ni mathi mwena uyu muingi wi mwena uyu ateti me mwena uria tutingikorwo twi hamwe andu ni mathi uguo me hamwe ni mathikaniririe na kwiragwo andu mangiaria ri ni mahotaga kuiguithania na mundu angihera ri niohagirwo ona ni kwiragwo Biblia-ini gwika ihetia ti ihetia ni gucokera na ningi mundu hero maita mugwa ni 70 maita hau no hareme hau no hareme no aini ani aitu ako he andu marahitirie njira ni mero ni marahitirie njira na metekera mahitia mao ri ni matige uhoro ucio thire uhoro ucio thire na andu matwarane meruru rumwe muini ugwitwo Night K Kamso ngathĩti rauga arathire kuria marerikana maheirwo mundu 50,000 aragurire indo cia 53,600 ma 40 na aracihe muingi koguo araheanire makiria ya iria arahetwo akirihi njira ukionania kiria ndiraneirwo kuria tware na inywe
no mbeca ici horo wa mane ati mbeca ici ti cia mundu kiumbe ni mbia cia muingi koguo ngithio neo 50,000 kana 100,000 kana mbeca iria uri neo ri na niramenya mbeca ici mundu ndarutite mucara-ini wake ri ni turamenya fiu ni mbia cia muingi na ni tutige kwitikira ana andu mathie ndunyu mukerwa ati andu aria othe meguka ndunyu ni mekuheo 2,000 tondu mbeca icio nicio ciagirwo ni kugura ndawa nicio ciagirwo ni kurihara mwana ucio turaiga ndararemwo ni guthie cukuru mwana wangĩa wacikia muhuko ri umenye he mwana ugutira cukuru tariu thirikari ndiri raruta mbia cia second term cia macukuru cia rutwo no ni urona o handu gwathio mbia ni irarutwo keng'ang'a-ini ciraga guthie kuria ciagirire niki mbeca ici cirauma ku Mheshimiwa Ndindi Nyoro ni ararorie kiuria kiu bunge ni mbia cia muingi tondu riu thirikari he budget yekirwo ni yakina no riu ni njogomie no thirikari ni riri ni ri kiondo kiria gitaroragwo niki ireka nakio koguo ngithi kiondo-ini kiu ri irute kigina ri hatire thina no nona kigina kiu no mwaka gicoke kiimbaimbiririo tondu kuruta ti kuo kuongerera no nginya kiroro kia rucio na kiuria muro etigwo atiri agiko ni ukurugamia andu 50 manengere mundu 50 ya ngirio mundu ri we nawe wetigiria exactly no kiuria no menya au acio ni mari na matereba ni mari na arata mathiete na ni kuri andu matonetwo kamera-ini na gutire mundu ainukire moko matheri koguo mathabu mau ri ni ciringi nditu na ti ciringi mundu arutite mucara-ini wake ni ciringi umite kiondo-ini kia muingi ni andu ni matige gwika uguo ona ko andu ni meragwo thii murie mbeca ici ri ni twagirwo ni gwicurania twari ari he kindu gitagwo na githungu what is the opportunity cost opportunity kuwatia tondu ndaneyo ri no waga na ciuma ciake no ko turaria rucio rwitu umuthi tugithie karatathi-ini ga gatano turi ngathiti-ini ya The People Daily ngathiti-ini ratariria ati mirimu iria ya ndira itari communicable kana ni mirimu iria tagwatanagio uguo riu ni hitukite mirimu iria ya kugwatanio na ni eroraga a Kenya na njira nene muno mirimu ino ni ta murimu ta cancer murimu wa shukari mathina ma ngoro ni ongererekete na gikiro kinene muno na riu nio the leading cause of death in Kenya murimu wa cancer ni wongererekete ucio ni uhoro wa ma korwo ni unumagira mtandao-ini ni ungironire ni turathikire mami witu mweri muthiru mirimu ya ngoro ni yongererekete ni undu wa maundu ma lifestyle na ni undu wa andu kugia na maundu ta ma stress uguo na ni kuri uratuika ni kuri andu mathecetwo cindano cia iria cietagwo cia covid ona rimwe ni uraigua mundu ni athie ni ahora na ndari no ndwekitwo na ni kuratuika thuthuria weko ni kuronania andu amwe acio ri no ko ni mathecetwo cindano itari njega so kwina mirimu itari ya kugwatanio ingire yongererekete ona accident nacio no ciongererekete uguo ni kuga atiri thiini wa bururi witu riri twagirwo kuona new strategy ya kuga atiri tugwika atia nigetha tugiririe mirimu ino itige kuingiha no on the other side ni wega gukorwo ati mirimu ta malaria ni nyihanyihite mirimu ta pneumonia iria oragaga ciana muno ni nyihanyihite mirimu no he kindu kimwe tutigitie mirimu ya ngothi na ironda especially icagi-ini is a leading cause of hospital visits not death hospital visits andu aingi mathiaga thibitari ni undu wa mirimu ya ngothi na ni undu wa ironda kungia na system njega ri tari for example thirikari yuge atiriri mwana wothe ni ekiraga iratu mwana wothe uthia thibitari undu wa kuhingwo ri nona thina ucio ni wathira mwana wothe gutuika ati ni atihio ni undu ati he handu hena tuge andu ni manjire mutaro magitiga mutaro utari muthike ukaigwa andu ni magwa kana mundu ni akua ni undu wa kugwa undu ungiragiririkire ni tugeragia gwikira system undu mirimu teno ingigiririka okay tukurikiria ngathiti-ini na uhoro wa irio tondu andu aingi ni marwaraga ni undu wa kwaga balance diet na ni undu wa kwaga kuhuna andu kugia na system ya urimi ati andu ni mekuhota kuhuna nda tondu ukihuna nda mirimu mingi ni thiraga ucoke ugie na balance diet rimwe thiaga gicagi ukona mucie wina nyeni na wina matunda na ciana ni njune njwiri wa moria kamera ati ici ni cia kwendia ni cia ciara urakendia na mwana waku ni mutune njwiri mwaka wa 2024 2025 ni atunihire ndumenyaga turikirie ngathiti ino karatathi-ini ga mugwanja na ni ati kuri na wakiri uthiete igoti-ini arenda riu atari a president makorwo makieherio na to kweherio tu mbeca iria marihitwo
mĩaka ĩrĩa makoretwo mũndũ akoretwo wĩra akorwo agĩcokeria mũingĩ wagĩkĩrĩra nganja ũrĩa makoragwo magĩcagũrwo ũkinyanĩru wao ona ningĩ itemi rĩrĩa makoragwo magĩkĩnyita. Na oho ngathĩti-inĩ ĩno karatathi-inĩ gaka ka mũgwanja karĩ na mũmbunge wa kũrĩa Kajiado West, mũmbunge gwetwo George Sunkuya, nake ira nĩ arakinyirio igoti-inĩ agĩkĩrĩkana kĩratathi kana iratathi rĩake rĩa form 4 certificate ni ya Google. Twambĩrĩrie na ici cia gĩthomo cia mũtarani, twambĩrĩrie cia tarani. Kwĩna makĩria ma tarani 20 no othe mena cabinet level position. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, thirikari nĩ ĩraingĩria andũ thĩinĩ wa cabinet na ndĩrameta ũguo. No ririkana igoti nĩ rĩaugĩte atĩrĩrĩ, position ĩyo ĩtagwo CAS ndĩrĩ thĩinĩ wa katiba. Ona nĩkĩo andũ mataheirwo ite icio. Position ya advisory ndĩrĩ katiba-inĩ. No president agĩkorwo ena budget yake ya office yake rĩ, no ahũthĩre budget yake gwetha advisor. No rĩu nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũthethererio kana nĩ magĩrĩirwo gũkorwo marĩ aingĩ ũguo, tondũ rĩu nĩ aingĩ mũno megũkinya 20 rĩ, no othe mena mũcara wa CS rĩ, nona nĩ maingĩha. Ningĩ twauga atĩ no makinya ona 30 kana 40 rĩ, thirikari ĩngĩ no ĩrĩhe ona 50. Koguo nĩ twagĩrĩirwo gũthiĩ tũgĩkĩraga speed governor nĩgetha thirikari ndĩkae gũgĩthiĩ mũno. Wa kerĩ, andũ aingĩ nĩ mamenyerire kũhũthĩra maratathi mene makĩenda gũthiĩ cukuru, na angĩ nĩ mamenyerire gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo ribarori gũthiĩ gwetha maratathi nĩgetha marũgame. Na nĩ mahĩtagĩria andũ arĩa mathire cukuru, tondũ nĩ kuga mũndũ ũrĩa wathire cukuru na akĩnina mĩaka ĩrĩa yothe athinire kĩrathi rĩ, araimwo wĩra nĩ ũndũ wa mũndũ wĩra maratathi matarĩ mega. Ũguo nĩ kuga na mũndũ ũyũ agĩkũrutĩra wĩra na ndarĩ na gĩthomo kĩu rĩ, ndangĩkũrutĩra wĩra mũtheru. Nĩma ta mũndũ ũrĩa ũthomeire wĩra ũcio. Nĩ tũgĩa na system na nĩndĩrakenire thirikari yarehe nyamũ ĩyo ĩtagwo NEMIS. NEMIS nĩ kuga atĩrĩrĩ, waingĩra natharĩ na mbere ũkũheo tũkũrũmĩrĩra nginya university nĩgetha korwo wĩtagwo Kamau wa Njoroge na kwanyu Mũitonga na nĩ ũrĩ kazi nĩ ĩtagwo Kamau wa Njoroge na nĩ athĩni akahĩtũka we ũkagwa ũkoya maratathi make mũgacenjania. Gũtiagĩrĩirwo gũthiĩ ũguo, na system ĩyo nĩ ĩra upgrade o mũndũ nĩ athiĩ na kĩhoto gĩake nĩgetha kũgĩe na ũigananu, tondũ rĩrĩa watunya mũndũ ũyũ mũthĩni maratathi make rĩ, ũtũũro wake ithe ndwagĩthira. No rĩmwe nyonaga ta mĩaka ya nahau kabere ta twarĩ hihi aritu gĩtũmi nĩ rĩrĩ, kĩgeranio gĩa KCPE kĩauma rĩ, gĩokaga atĩa, gĩokaga kĩ booklet. Rĩu wathiĩ kũgĩra kĩgeranio rĩ, mwarimũ oyaga rura akaigĩrĩra gũkurura. Njoroge Samuel Njoroge wa Kĩmani haha agakura, akoya karatathi ka ibuku agatarũra akandĩka math, English, Swahili, akahũra mũhũri. Wathomeire kũ? Kĩrure primary school. Certificate yokaga thutha, printed yokaga thutha. No na gwĩciria atĩ no ũthiĩ ũthondeke gaku, ũthiĩ wethe cukuru njegega wongeretwo marks rĩ. What's the problem? Kwanyu gwaka gũtiarĩ kwega. Haya we wakorire printed? Ndathomire mbere yaku, no nĩ twa printagĩrwo. Nĩ mwakĩrĩ mbere. Ha nĩho mũhaka ũrĩ. No agĩkorwo wĩna certificate yaku rĩ, ona kaba wĩke harambĩ. Andũ aingĩ arĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere rĩ, tondũ na ningĩ form 1 ndekĩirwo harambĩ rĩ, ndathire form 1 mwaka wa 88 nĩgetha one twaheirwo printed before you. So andũ aingĩ cagi mangĩona mwana ũyũ ena potential nĩ mamũnyitĩrĩre, tondũ mwana ũcio nĩwe gwaka gũteithia family na ateithie gĩcagi. Koguo andũ arĩa othe ogĩ arĩa me itũũra-inĩ nĩ mateithĩrĩrio gũthiĩ na mbere na gĩthomo ũrĩa tugire harĩa mbere. Nĩkĩo kĩiganania, nĩkĩo kĩngĩringia mũndũ mũkuru-inĩ exactly kũngĩkinyanĩra mĩtaratara ĩrĩho. Mwĩroreri ndĩracenjie tũingĩre ngathĩti-inĩ ya The Daily Nation, no tũtanaingĩra nĩ ngũkũgweteire hau kabere mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩ na mahoya ma kĩbũrũri, na mahoya maya maratabanĩrio mũkawa-inĩ ũmwe gũkũ Nairobi barabara-inĩ ya Thika Road, na mwandĩki witũ Mũmbi wa Chege o ũndũ ũmwe na timu ĩrĩa ĩranyitanĩra nake nĩ mekinyĩtie mwena ũcio, na ndĩrenda twambe tuone mbica cigana ũna ũrĩa maũndũ marakinya. Atongoria nĩ mambĩtie gwĩkinyia, tondũ andũ othe magĩrĩirwo gũkorwo maikarĩte thĩ gũgĩkinya thaa ĩmwe cia rũcinĩ. Mahoya maya makoragwo kuo o mwaka na nĩ ma kĩbũrũri, matongoragio nĩ mbunge ya bũrũri na mbunge ĩrĩa ya Senate, na makoragwo makĩgeria kũiguithania atongoria o ũndũ ũmwe na kuonania ũnyitanĩri wa bũrũri harĩ ũthii wa na mbere wa bũrũri, ona ningĩ gũtigĩrĩra gũtirĩ na ũrugarĩ wa gĩũteti ũngĩcũngĩrĩra maũndũ ta marĩa maumĩrire mwaka wa 2007, 2008 kũrũmĩrĩra njatũkano iria cieyumĩririe
hindi ya githurano kia mwaka ucio. Na riu maundu mau ni tugucoka tucokererie ku kahinda gatari kuraya ona mitaratara ya mbiriria na maundu ma mbiriria bica icio ni cia imwe kwemwe kuma mukawa-ini wa Safari Park guku Nairobi. Riu ndira tuingire ngatheti-ini ya The Daily Nation na turambiriria na uria ngatheti-ino iratariria ati arwaru thiini wa bururi riu manyamarikite kunyamarika na ni kurumirira migomo kiheri iria irathie na mbere thiini wa bururi yegi arigitani gikundi kia mbere kiri mugomo-ini ni arigitani aria mari rungu rwa mutaratara wa UHC ino kana ni arigitani makiria 8,500 aria makoretwo mugomo-ini wa ciumia 6 maratetia mbeca ciao na undu umwe mitaratara yao ya mwandikire ikorwe gikigacirithio. Karatathi ga keri gagatenderia ngatheti report ino gagagitariria uria a Kenya makiria kaunti-ini cia Marsabit, Kakamega, undu umwe na kaunti ya Kiambu nikuo kuri na migomo iria yahiriirie na njira nene na ni thutha wa kaunti ici ithatu nacio makiria ma rigitani 1,000 ni madagitari apiu gukorwo maheretie motungata mao magitetia mitaratara ya thirikari cia kaunti gukorwo makirihwo mishara yecereirwo marehi ma nyongerera o undu umwe na guthama thamio. Arigitani amwe marauga kaunti-ini ya Kiambu arigitani 328 ni maratigire wira kana mari mugomo-ini. Umwe wa maundu maria marauga ni ati mundu arathama thamio ona utaikarite thi wega haho gatwarwo ona utarikitie kuona arwaru eri ugathamio. Hau hena thina ni twitikire na madagitari ni maregaga gukorwo me rungu rwa county ucio ni undu wa mbere na ni mendaga muno makorwo me thiini wa national government. Hau ngucanio iyo ndiri yathira na ndirona igithira kahinda gecoho ucio ni undu wa mbere. Wa keri kwina thina wa gukorwo ati mishara ni iracerithirio agikwa mishara ni iracerithirio ni county ri ni twagirwo gwetha kihumo kia horo ucio. County iracerithiria mishara niki to thikũ ici ni ucokete kuona magavana magita press conference makaiga thirikari ndiri raruta mbia iria ciagirwo kurutwo iria cia equitable sharing of revenue. So agikwa thina wambitie treasury ri ona guthie mugomo ri no kwae kunina tondu kaunti nyingi cia Kenya itire no hoti wa kuhota collect mbeca cia kuhota kuriha aruti ao othe a wira makorwo meteire thirikari nene imaikirie kigina ni hatha mahote kuruta mawira maria mararuta. Ucio ni undu ungi no ngurire atiriri andu mangihota guikara thi maria ta riu njiguire makiuga atiriri thina uyu ikarite miaka 10 ona mwathi mugomo umuthi kana rucio kana thiku ithatu ri thina wa miaka 10 ndungininwo na muthenya umwe. No makagwethwo system na nikio njugaga ni wega andu magena mutaratara gwethwo system ya kuga atiriri thirikari ya county ina mbia cianyu tari kuratuika Kiambu ni milioni 7 icio ti mbeca nyingi he county. Bata tu no muikare thi na CC wa health na finance officer na munene wa board na munene wa madagitari muiguithaniria atiriri mbeca ici kurihwo ate no anyita na mwaiguithaniria uhoro ucio rumirirwo nginya ukinya Gaturumo mukoya agenda ingi kwina andu marenda promotion agiko nduhetwo promotion miaka 10 ri governor na hau miaka 2 ri guteithia atia na muthenya umwe na undirikana kwina murwaru wetereire kurigitwo ugithie mabũrũri ma mũrimo na nĩ njĩraga andũ maita maingĩ ũguona arimũ hĩndĩ ĩrĩa magoma matigomaga atĩ kuma Monday nginya Friday maigaga atĩrĩrĩ nĩ twanjia mũgomo o Monday for the next 3 weeks tũtirĩthiaga wĩra no Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday nĩ twĩthiaga kana makaiga atĩrĩrĩ Tuesday twĩkururagia Wednesday tũtigoka ũguo na ungeka uguo ri gutire mundu gakubuta tondu wathie ni kuonania record yaku ni uthia wira no ungikoma thiko 30 mukwandiki ena rutha rwa kubuta ate gutinda agikwira ciathire cia ikurukire na nikio wonaga mugomo wathira thutha wa thiko 30 demand ya mbere ya andu aria makugomete ni kuga atiriri tutikabutwo mundu onao victimization to twika mugomo kiudutho ni kugia na mitaratara nginya ya migomo na nĩ tũthiĩ mabũrũri marĩa mangĩ ta ma mũrimo tuone ũrĩa mekaga mĩgomo yao na nĩ mahingagĩrio ũrĩa marenda kũu kũgomagwo nginya airport kũgomagwo nginya mĩgithi no ndege no irathiĩ mĩgithi no irathiĩ harĩ kĩũria andũ makoretwo makĩũria na kĩanarehwo arutani nĩ marĩ gĩkundi kĩa kamĩtĩ yao ya kũmandĩka TSC na kwanendekithio kũgĩe na kamĩtĩ teno ya kĩbũrũri
tondu kuoneka ta kwi mahitia mahanikire thiini wa gatiba ya 2010 gutwara marigitari kuri thirikari cia kaunti korwo mathina maya madagitari makoro rungu rwa thirikari nene mathina mao matingihana na urongererwo wegega no ndoi madagitari ti aingi arimo mari 300,000 makiuga atiri oko mutira twekera rungu rwa thirikari nene ri ni turagwithia katiba Niki uraigirira so maugire ithuĩ oko tutire hau tutire na inyuĩ acha madagitari nĩ 30,000 ona mogiuga tutire na inyuĩ kura icio itire na undu munene ingiathukirie referendum haya niho thina wokeire tuli gatheti-ini na The Daily Nation karatathi-ini ka mbere kari na rugano rwa ati kiugo one term niu nigiikitie muini wa nyimbo cia muthungutho Samuel Muchoki wekaine ta Samido ni ekorete haceke thutha wa guthie mugithi-ini umwe kurerekana mugithi uyu authire tariki 16 mweri uyu na aini mashabiki aria mekinyitie makimucungirira aheane murugamo wake wa giuteti mashabiki acio mainaga one term nake ni rwimbo rwake araringithia akiamba gugitiga kuina rwimbo rwake agikiamukiria kiuga na akihuthira ciugo gatheti rauga ahuthirie ciugo ni inyui moga one term ndikire undegane na inyui kurerekana riu ciugo icio ni imuikitie handu haceke muno rugano rutamburukitio karatathi-ini ka 7 na ni ati ni arikitie guthamio kuma ceceni-ini ya borithi ya Central guku Nairobi na riu atwaritwo kuria anti-stock theft unit headquarter yao ikuria mwena wa Gilgil na ni kuga kuma hau no atumwo o kundu o guothe kuria kuri na wici wa mahiũ no ndoi ura ngwire haria ikagio tiho egwaga anti-stock theft ni mari barathi ndiye kana wathiaga show ikimona kinini wone uri andu anti-stock theft mathia makirugaga uguo barathi kone ni Samido igithie girigiri hanyukite ndingimonagia barathi ciha riu thina ni ukinyi ko uguo Masabit nikuo uri operator hatire thina ni ndireroire video yo hatire handu Samido araugire one term rwimbo-ini rwake ni andu maina nake akianjia guthungutha marikia githi na mbere rwimbo rwake koguo thirikari ndiagirwo ti thirikari anene ake tondu anene yake matiagirwo gutinda makinyirite ndeto imwe tondu ona makihe Samido wira ri ni mamenyaga mundu ni muini na riria ina wega ri ni mamuheaga promotion riu ndungiuga atiriri mundu uyu ni arathire handu tariu kwina kindu kiretwo andu ni marathi na Naivasha ni mweri 4 etagwo ki Ngemi Samido agithie Ngemi ri andu maige ati maenda kuina one term ri na niwe stage-ini ri ni akuma ndagihota kuma so ni magirwo ni kurora oguo marorire video yako ni Koimburi marona uguo amaiga hau arathire tiho aikirio ni marore video ya Samido wega matare na kuga ati mundu turenda kumwikia nja na ni mekuona hatire handu Samido augire ciugo icio no ni muingi waugire ciugo icio Samido no gufiririkaga marikia agithi na mbere na rwimbo no riu ri aragio tondu wa kiugo kiu tondu kiugo kiu nikigite igweta muno na nikinyitete thinga especially thiini wa kirima na ni turumenya mundu aiga one term nikiaraiga ngwiciria igu hau niho thina ro na riu uri ratamukuo ri ndirago twiri one term ya piu karatathi gagatete nginya ngobia na t-shirt yako cia one term ya karatathi gagatano ka gatheti ya The Daily Nation niho tugumitirihira na iratariria ati riu bunge ni irahonokirie a Kenya makiria aciari aria matehotete na ni thutha wa gukorwo ni iragathikire ciringi bilioni 5.9 ici ni mbeca iria ireheretio thiini wa watho wa kigina wa mwaka uyu cia gukorwo igiteithiriria uhoro wa kigeranio gia KCPE na KCSE riu aciari no mahumuke no gutiwikaine kana mwaka turorete ri undu ucio ni ugecokera githomo turagikuwa na njira hana ati no ni mone ndigagwo ni tuli kiama kia kigeranio twacoka tukahe zero ciringi zero thiini wa budget na twina igeranio inya mwaka uyu twina class 6 grade 9 grade 8 na form 4 etiguo tucoke tuge kiama kia examination tutina kihe ciringi ona imwe igeranio cigekithio atia matathi makai mako arimo makarihwo naki riu horo ucio ni urandigiragia mubango ucio hihi urari aciari ni magathikirwo mbia ni marihe riu nekina oni thondekere mbeca ciao no ndui muthungu ikaga atiri don't fix something that is not broken
twari na system njega muno yarehirwo ni Uhuru ĩkaiga atĩrĩrĩ mwana wothe wĩ thĩinĩ wa cukuru ya mũingĩ rĩ nĩ ekũrĩhĩrwo examination fee na nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrĩhĩra nginya ciana cia private no rĩu ndũngiuga atĩrĩrĩ ciana cia public school na nĩ tuogire already public school nĩ free ucoke uge ndũkũruta kĩgĩna kĩa examination rĩera twambe twĩkire tũgũcokereria ndeto ĩyo na tũgũcoka na rũgano rũu tondũ rĩrĩ nĩ ũkũririkana President William Ruto ehĩtithio tarĩki 13 mweri wa kenda mwaka wa 2022 mũthenya ũyũ ũngĩ subsidies cia maguta na mũtu na atĩa nĩ ciathire ĩno no part ya subsidy nayo 5.9 billion no ciige kaũndũ handũ hangĩ mwĩroreri mwendetwo kwamba gwĩkĩrio hanini ndũgathiĩ kũraya nĩ tũgũcokereria nĩguo tũkorwo tũkĩrora riboti ĩyo na ningĩ tũkorwo tũkĩingĩra ngathĩti-inĩ ya The Standard nĩwona rũgano rũrĩa ĩkĩrĩte na njĩra nene mũno rauga matharaita marĩa marahũthĩka kũrũa kũrĩa bũrũri-inĩ wa Sudan maragerera